Nĩ mũbango ũratanywo kwambĩrĩria na kwarĩra baibũ cia kũruta maĩ kuma njũĩ-inĩ na gũtambia nginyagia mĩciĩ-inĩ ya aikari arĩa marigicĩirie njũĩ ici ũraihu-inĩ wa kilomita 16. Maĩ maya marathiaga kilomita 3 no thaa ici tura make sure atĩ maĩ maya nĩ megũthiĩ 16 kilometers nĩ megũkinyĩra andũ a kũndũ gũgwĩtwo Mbugua, megũthiĩ matũra marĩa mangĩ mothe. Na ũrĩa tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthondeka, nĩ kũneana hand over contract ĩyo nigetha wĩra wambie. Kĩrĩa kĩratũma tũmĩaramie nigetha arĩmi acio tuge 1500 matige kũrĩlaĩ na mbura, tondũ rĩu mbura ũrĩa ĩraura nĩ atĩ ndũngĩhota kũmenya ĩkaura rĩ. No rĩrĩa makinyĩrwo nĩ maĩ ma irrigation nĩ kuga no magĩe na ũkũria wa irio na indo cia kwendia thoko throughout the year, na nĩguo tũrenda. Nĩ tondũ meka ũguo no mahote ona gwĩbanga mĩenderie-inĩ yao, tondũ thoko ĩrĩa marenderia nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũcio ndareterera rĩrĩa gũkaura, no ahote gũkũria nginya rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩnyoteirwo nĩ aikari a matũra marĩa marigicĩirie njũĩ ici cierĩ, magĩtanya kwandandũra ũrĩmi, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkaga wega ũrĩmi-inĩ wa indo itiganĩte cia kũrĩa, ũrĩmi ũrĩa ũratithagia nĩ kwaga maĩ ma kũigana mangĩhũthĩka nĩ aikari mĩciĩ-inĩ na oho mahote kũrĩma namo. Nĩ gatũra karakorwo karĩ katũra kaniaru mũno, komũ mũno. Koguo oko nĩ msaada ũkĩheanwo tũrakorwo tũrĩ a mbere gũkorwo twarĩtara-inĩ gwa cibũ, ona tũkahĩtanagĩria kũu mũno tũkĩikania kũu mara-inĩ-inĩ, na maita maingĩ ona tũkainũka tũtarĩ na kĩndũ kĩrĩa mũndũ egũkinyĩrĩte. Koguo nĩ tũrona gũgĩkinyanĩra project ituĩke nĩ yarĩka, tũgũkorwo twĩ mbere haraihu mũno, na ũhoro wa msaada nĩ tweherera kabisa. Akorwo nĩ thara rĩu tũhũraga maĩ, ti ũrĩa rĩu tũtiahũraga maĩ tene. Marigũ nĩ hũraga maĩ, ngwacĩ nĩ hũraga maĩ, ona nyanya. Na right now kũrĩ andũ kinya aingĩ rĩu mahandĩte kinya melon, watermelon, na nĩ matuĩte nĩ megũcika atĩ. Wĩra ũyũ wagire gũthira na mĩeri 6, no twenda kũgerageria tuone kana no twĩke na mĩeri 4 tũrĩkie, nĩgetha andũ a itũra rĩrĩ makĩ-enjoy mũradi ũyũ wĩho. Mbere ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria, maĩ maya marakinyagĩra mĩciĩ 300 tu na ũrathondekwo rungu rwa mũbango wa kũgacĩrithia ũrĩmi hĩndĩ ĩno kũrĩ na ũcenjia wa rĩera. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.